you won't tell me anything. Live the life if you don't agree with it. If Kanyari stops paying any money including fees, food and shopping, watoto watarudi kwa Kanyari. Ni debate area yagiuka thutha wa Kanyari gukorwo akiaria uhoro wigi ciana gukorwo icokete kuri Tash. Andu ni mageria kuhe Kanyari solution riri maigua ati Sky arokete gwitia ithe mbeca cia shopping, rent na school fees niguo acoke magaikaranie na Tash. Na kuringana na Kanyari, Sky arari muingate cukuru for close to 3 weeks thutha wa Tash kwaga mbeca cia school fees, na nikio Sky wira wake urari gukorwo agikara online na gwethana na brand deals niguo ateithie Tash gwetha mbeca cia kumurihira cukuru na cia mabataro ma mucii uyu maragikara na Tash. Na riria mibango yao irakorirwo ikiharaganio thutha wa inegene ringi guku online, Kanyari niwe urakorirwo akihenererio ni Tash na Sky ati Tash ni agucoka acokie ciana mwena wake maikare na Kanyari. No thutha mubango urari wona Kanyari amekira shopping area raugire irari ya 100,000 ari hashukuru na rent ya nyumba ino Sky araikara na Tash. Sky macoke na omekire shopping area wekire yako magorera gwenjero niki matirokete na ngwenda igwira matinoka na ngwenda menye niko yani urahenio matinoka nguo. Yes, to mo kita guthakira ni ndakia itanaria ndeto icio weekend iyo to ndiramenyire mundu mugi. Sky no wa miaka 13 na Kanyari arauga no mwana munini ndagiriria gweka maundu maria aretikirio eke ni Tash in the name ya content creation kana influencing. Kanyari akiuga riu ni ihinda ria Sky kwamba gutunywo thimu athome, no Tash mwena wake aretikia ati niguo Sky agirire gukorwo agika tondu niguo mami wake endaga, na kiu gigatuika nikio gitumi kinene kia ngucanio ya Sky na Kanyari. Sky akiuga we ni mundu mugima na agirire gwite eke uria wothe arenda. I'm not like a normal 13, 16, 14, 15. Missy normal. Mwisho Sky arerire Kanyari to nginyagia rihe cukuru tondu we ona ndari na bata wa gugathie college, na akinya miaka kuma 25 to 28 we no kwanjiriria akanjiriria kugia na family. Sky akiuga ona college ndabataire, koguo na thabari yake ya content creation hari ari ni agukorwo akimianjia na to nginya arihirwo cukuru. Mwena wake Kanyari arauga ni aguthie igoti-ini, no Sky arakorirwo agikindira ona aruge abate kana ikuruke wedara mufatara taithe no ria atamburite ni Tash. Tutikio kana Kanyari athie igoti-ini, murugamo wa Sky ni ugukorwo ugicenjia. Tukorwo tukiaraniria down the comment section oka make sure hingo ciothe twa post video ni uratiga subscribe niguo ugagikoragwo wa mbere kwaraniria na ithuĩ. Tucemanie na next one. 25 at 28 I should start thinking of kids.